Mihang'o ya waki wa mabarabara kaunti-ini ya Kirinyaga no iratwarithio na mbere rungu rwa mubango wa nyorosha barabara mashinani barabara ciothe matura-ini igithie na mbere gwikirwo mara. Mwena wa Gariama Gicugu kaunti-ini ya Kirinyaga aikari makoretwo magitangika kumeria magetha mao migunda-ini makiria hindi iria kuura kuona barabara ici irakoretwo itiganeirio. Barabara ici ĩrĩa ciria guthondekwo mĩndĩ ya mũico ciria guthondekwo 1976 andũ ikari a Gariama nĩ makoretwo na gathĩna ka barabara no rĩu kũhĩtũkĩra MCA wao Kĩbĩnga na gavana witũ Anne Waigũrũ twanyitanĩra nĩ tũrahota kũmathondekera barabara na mabote kumĩra. Kũringana na MCA wa Gariama Daniel Mũrĩithi, barabara ici irenjwo na gwĩkĩrwo mara nĩguo kũhotithia arĩmi na aikari kumĩra matũra-inĩ hĩndĩ ĩrĩa megũtwara kahũa ithĩi-inĩ. Kahũa tũrarutaga gũkũ arĩa mararutaga area ĩno ya Thiriko factory tũgatwara nginya Kiye factory ĩrĩa ĩbakuhĩ na Embu nũndũ wa kiuga barabara na nĩ distance ya kĩndũ kilomita 1.5 kana 2. Nĩ tũgũkorwo tũgĩteithĩka taruta kũbingo njũkaga aba mũgũnda wakwa wĩ aba ngĩciria burĩa ndĩngiumĩria kahũa kuma kũrĩa ngakareta baramini nĩ ũndũ ngari yakwa ĩtingĩbota kwambata gacĩra gaka no rĩu nĩ ndona nĩ tũgũteithĩka. Nakuo mwena wa Mwea mĩgũnda-inĩ ya mũcere barabara ici no ithiĩte na mbere na gũthondekwo thutha wa gavana Anne Waigũrũ kũrugaria mĩhang'o ĩno mweri mũhĩtũku. Tũthondekete barabara ya Gariama Kamwana Gatũmbĩ na tũgekĩra maram, tũgathondeka barabara ya Gĩthima Gatũmbĩ Kĩthima nginya harĩa Kamaĩ na tugekira mara. Minister wa mabarabara Jared Migwi augite safari eno igutambio matura-ini mothe ma kaunti ya Kirinyaga ndumĩrĩri yake kinyitwo mbaru ni MCA wa Mutithi Jinaro Jamumo. So far nito managete guthondeka grade kana kurima na karagita go grader 327 kilometers kana kilomita magana mathatũ ma 27 na tukabota gwikira maram kilomita 149. Turathiũrũrũkire thĩinĩ wa wodi ya Mutithi tukioya maoni hindi ya budget, tukioya maoni hindi turathondekaga biratathi ta county fiscal strategy paper na ni turarorire turona andu ingi aitu a Mutithi ni marabatara barabara na njira inene muno koguo nikio tunyitanire na gavana turonire twambirie muradi uyu kugerera tabarĩra ĩno ya nyorosha barabara mashinani. Rĩu mũingĩ wa kaunti ya Kirinyaga ndũgũkorwo gĩtangĩka kuma na gũthũkaga kwa mabarabara na rĩu arĩmi nĩ marĩhotaga kumĩria magetha mao kuma mĩgũnda-inĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Gariama Gicugu kaunti-inĩ ya Kirinyaga, Njagũ Wainaina wa Kĩeri.